Ahunjia kuma makanitha ngũrani kaunti-inĩ ya Nairobi makiaria marĩ kanitha-inĩ ũmwe wa JRCC mwena wa Njirũ mahoete ateti kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa mĩario yao ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ũteti. Ahunjia aya morĩtie ateti kũhunjia thayũ na gũcokanĩrĩria a Kenya ithenya-inĩ rĩa kũhurunja meciria mao nĩguo kũrigĩrĩria ngahĩha iria ingiumana na rũmena. Ndũmĩrĩri teno ikĩhunjio nĩ ndundu ya thuri rũrĩrĩ-inĩ rwa Borana arĩa makinyĩrĩirie atĩ nĩ harĩ bata a Kenya kũgĩa na thayũ hĩndĩ na thutha wa ithurano. Lakini hatutakubali ugomvi kidogo ya ubinafsi iharibu uhusiano ya jamii yetu mbili ambayo ni ya kihistoria. Magitongorio nĩ mũmbunge wa atumia kaunti-inĩ ya Isiolo, athuri aya maugĩte nĩ meharĩirie kũnyitithania rũrĩrĩ rũrũ na matiĩharĩirie kũhurunjwo meciria nĩ ateti. Andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ magĩire na igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa ACK St Monica Nyangatĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, igongona rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ mũthikabu wa diocese ya Kirinyaga Joseph Kibucia, ũrĩa tũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa andĩki a mohoro rĩa kũiga Ngai mbere ya maũndũ mothe gũkũ na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ĩno makĩũria arunao kuoya mũhiano o ta ũyũ. Ona monitoi ni marumago ni andu ni macambagio angiona ni mandikagirwo wanted ni undu wa ndeto iria ma report no tungiuga mugerie kwandika mohoro uria matarie ni tondu ucio niguo wira wanyu mutumenyithie maundu uria marekika o uria matarie. Kungi nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru gikundi kimwe gikurikanite ta Ubuntu Life nigicokanĩrĩirie muingi makirogota mbeca na matanya mao ari kuhura njeki andu aria mari na mawathe kaunti-inĩ ĩno. Mohoro nĩ makorerwo rimwe makigera maundu maritu rĩngĩ nĩ ũheirwo mĩkana maũndũ macio no ũmũthĩ twakiuga he bata tũcokie ngatho na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na andũ makenete. Ũndũ wa bata nĩ ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo ho kuona atĩ ona thengia gũkorwo tũkĩrutĩra nyũmba cia mohoro itiganĩte wĩra nĩ tũhotete gũkorwo twĩna ũrũmwe ũcio na wendo na tũgakorwo tũkĩnyitanĩra mahinda-inĩ mothe. Nĩ thutha wa andũ acio gũkorwo matiganĩirio na kwaga mũndũ ũngĩmateithĩrĩria na makĩria mahinda-inĩ maya gũkoretwo na moritũ maumanĩte na COVID-19 na gũcũngĩrĩria aingĩ ao kũhinyĩrĩrĩka. Aciari arĩa mena ciana ciĩna mawathe hatirĩ bata wa kũhingĩria ciana icio nyũmba nĩ tondũ nĩ kũrĩ organizations nyingĩ cia thirikari ona cia andũ kĩũmbe ona NGOs cirateithia ciana ciĩna mawathe nĩgetha mahote kũinũka. Nĩ tuonete aingĩ mathomithĩtio makagĩra magathiĩ university, aingĩ mararuta mawĩra mawabici-inĩ ma thirikari ona ma society. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.